Ngatho cia mwanya studio ndirakwamukira na njira igwete na umuthi ndiri matura-ini migunda-ini itura-ini ria Kio Farm guku ari Ngorika kaunti ya Nyandarua na umuthi tukiigue uge wa muingi wegemainie na kigomano kiria kirari kuo kia magavana kuria thiini wa kaunti ya Homa Bay makiria ciegemainie na riendekithia ria MCAs gukorwo makigairwo kigina kia uthii wa na mbere kiria gikorwo kihanaine na CDF mwena-ini wa Mumbunge. Amaritwa ni Douglas Ngure wa Tom kuma itura riri ria Ngorika. Wa mbere ni gucokia ngatho ni thirikari ni undu wa kigina kiria iraugire ni kuhe MCA yuke giteithie matura. Na no turaikenerera kigina kiu kingiuka ni kiega tondu no gihote gututeithia uhoro wa bara, tondu bara citu ni irathuka muno. Ona no kihe anake itu uhoro wa vijana na kazi. Ucio no uhoro umwe ungiteithiriria uhoro wa kigina kiu. Kiguo no tukenerere muno kigina kiu kingiuka kihote guteithia ona anake ona maundu maria cukuru hena maundu monekaga ma emergency. Tari twina bara nyingi muno thuku guku Ngorika. Kiguo no twende kigina kiu ona ko MCA ni mekuheo magerie guka gututhondekera mabara maitu kuria ona kundu kungi uraigua kwina micii yunite na mai igite na mai andu magathama. Kiguo maundu ta macio ni mutungienda maheo kigina kiu ri mati na thirikari igerie kufuatirira kigina kiu ndikaheane gicoke kiurire thiburi. Maritwa ni Susan Wanjiru wa muikari wa itura ria Kio Farm. Kigina kiu kiraheirwo ma MCA ya CDF no twende giuke itura riri ritu kana ma MCA macio maheagwo nigetha magoka guteithiriria itura tugathondekerwo bara kungi ukoraga mitaro ya mai ni mihinganu na no mahuthagire mbia icio gututheragiria mitaro teyo na ciana nacio ugakora ringi kungiona itirahota kuruga bara ni uria cinjuru kuu gugathondekwo tumai tu twiku bara-ini tugakorwo tutari na mbeca icio ikahuthika na maundu ta macio. Guku mathina maria mwina mwene ta mari mathina ni maingi muno guku twanjiriirie na bara ona MCA angikorwo na mbeca ta icio ndegugiteithia nginya cukuru na agathondekera ciana icio cigakorwo cikarite wega cukuru kirathi. Ucio niguo kiri uge wa aikari a guku Kio Farm na ni ndereti tuguthi na mbere tukiuragia muingi hi mawoni mao to guku tu thiini wa wodi ya Kanjuire Ngorika indi ni nginya matura-ini maria mangi ma kaunti ya Nyandarua kuona kaunti ya Nyandarua iri na wodi 25 no gwa kahinda gaka ngucokeria Mwaro studio kuma guku itura ria Kio Farm guku ari Ngorika Olkalau kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure.